Nĩ thikũ nini thutha wa mathiko ma muthuri mwene Muoyo, ngucanio cia mugunda ũyũ iria cikoretwo igĩcirĩrwo mbaũ-inĩ ituthukite na gutumura ngui. Toria Nancy Njoki, muikari wa Muoyo aratarĩria cira wa mugunda ũyũ wa ĩka ithatũ wambĩrĩirie o rĩrĩa arĩa mendeirie baba wao maregire kũmũnengera taitũ, cira ũrĩa ũtũrĩte igoti-inĩ. Tucirĩte nao kwa ihinda inene na rĩu makoragwo magĩtia eviction order na ithuĩ tukoragwo makoragwo magĩtia ithuĩ tũingatwo no na ithuĩ tukoragwo tũgĩcirĩra gũtũra kuo miaka mĩingĩ to mugunda warĩ wa muthe na nĩ kũgũra agũrĩte kuma kũrĩ ithe wa. Mathaa ma thinacara cia rũcinĩ Njoki augĩte nĩrĩo aiguire mbu yathandwo nja na rĩrĩa maumire kũrora nĩkĩ nĩrĩo matũngirwo nĩ gĩtutu kĩa andũ arĩa maugĩte nĩ a family ya muthuri ũrĩa wendirie mugunda ũyũ. Sasa alipoona ni huku anaingia akapiga ndulu akiwa ananiita mimi, nyumba yangu ni akapiga ndulu. Mimi kuamka nikaona watu ni wengi, tulikuwa tumelala, huyu ni mzee yangu. Sasa nikaamuka mbio, si unaona hata nimeanguka. Kuamuka nikasikia sasa wakaanza kuhamia huku, wakagonga. Sasa tukiwa pande hii, huyu kijana wa huku akaanza kutoa ngari. Mundu mwe niakuite thutha wa kugia na nguraro njuru cia mutwe. Ngero ĩrĩa tigire yagerwo gũkũ ĩratarĩrio nĩ mbica ici. Moka meji hamete mauma na manyundo, matarimbo na ibui. Koguo nĩ maũkĩte meharĩirie kũhũra nyũmba. Njoki augĩte hau kabere kũrĩ mũndũ ũramũiyĩire thiri atĩ maya kũhithũkĩrwo na njĩra ta ĩno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makorwo magĩikara na hahũ. Thikũ ta inya tũtirĩ twakoma, tũtũraga tũkomaga thaa 9 thaa 10 o tũmetereire tondũ nĩ twagĩirwo mũgambo tukĩrwo atĩ nĩ meharĩirie gũka kuma twathikana nĩ maugire no nginya marĩũka. Afitha a borithi nĩo mateithũranire mbara ĩno. Kwa saa hii tutachunguza tujue haswa ile oda ya mwisho ama koti ilisema nini mara ya mwisho. Igawa whatever the court may have said si sababu ya watu kuvamia wengine. Andũ 16 nĩ maikĩtio ngono magĩkuruhanio na ngui ici, angĩ karundo marĩ thibitari makihonia nguraro. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.